kiharo-inĩ kia Jacaranda Embakasi gũkũ Nairobi nĩkuo makiri marũmĩrĩri ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mekũyumĩrĩtie kanini na kanene nĩguo mamũkĩre Raila Odinga ta mũrirũkia wa bendera ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Aumagaretio nĩ President Uhuru Kenyatta, Odinga nĩerĩire mũingĩ ũtungata mwega angĩgathondeka thirikari, akiuga gũtirĩ mũtongoria wa arĩa mombĩte ngwatanĩro ya Azimio ũgũtigwo nja wa thirikari. Tumesema ya kwamba tunataka candidate ambaye atasimama uchaguzi na kugombania kiti ya urais mwezi wa August, na kwa kauli moja tumeamua ya kwamba huyo si mwingine isipokuwa Raila Amolo Odinga. Yale yote Uhuru amefanya mazuri, tutashika yote, tutatembea nazo. Miradi yote ambayo Uhuru ameanzisha tutakamilisha. No ũndũ ũrĩa ũkenereirwo na njĩra nene nĩ rĩanĩrĩra rĩa Kalonzo Musyoka rĩa kũnyita mbaru Raila Odinga rita rĩa gatatũ. Kwa hivyo leo nimekuja kutangaza kwamba tutaendelea na muundo wa Azimio One Kenya na candidate wetu ni Raila Amolo Odinga. Kalonzo nĩahinyĩrĩirie gĩtũmi gĩa kũnyita Odinga mbaru ona thengia wa mũrũgamo wake wa hau kabere wa kuga nĩ ihinda rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Kwa hivyo naomba wafuasi wote wa OKA, hatutaki inji iende na wafisadi. Tunataka inji ambayo iko na heshima, na naamini ndugu Raila hataangusha kijikiti. Hiki kijiti mtabeba kwa ushujaa, nitakimbia naye, nitaleta ushindi nyumbani. Sasa leo kwa wale ambao walikuwa wanafikiria ya kwamba ni kudanganyana, tunadanganyana. Walio na macho waone, walio na masikio wasikie. Tunaelewana wenzangu? Munini wake President Kenyatta nĩagathĩrĩirie ngwatanĩro ĩno akiuga nĩyo ĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Kalonzo akiwa na OKA na wenzake, KANU na wenzake na Kenya na wengine, zote tushirikiane tuwe kitu kimoja, na hakuna mtu ambaye atawachwa nje ya serikali ya Raila Amolo Odinga, wote watakuwa ndani. Thutha wa kuamũrwo gũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno, Odinga nĩeranĩire kwambĩrĩria kambĩini ciake meharĩrĩria-inĩ ma kũng'ethanĩra na mũnini wa President William Ruto. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu kambĩini cia Raila Odinga nĩ ihũrĩtwo cabi agĩtetera gĩturwa kĩrĩa egũkorwo akĩrigithatha President Kenyatta. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.